Maumĩrĩra ma kĩthurano gĩa president. Kabla ya Supreme Court waamue, Wakenya waweze kutulia. Atongoria ya kaunti-inĩ ya Machakos maugĩte kuona kĩthurano gĩtĩtuithanĩtio igoti-inĩ, mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mararutaga bau kabere na gũikarania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Siasa inakuja, siasa inaenda, viongozi wanakuja, viongozi wanaenda. Tudumishe amani, tudumishe uwiano. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩa mathurĩtwo nĩ morĩtio matikebũre ithũri, no ithenya-inĩ rĩu marongorerie kũrutĩra wĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire. Shida kubwa ni shida ya maji, na watu wetu wanahangaika na kwa hii shida ya maji, na ili hali zile mito kubwa katika taifa letu mbili zinapitia katika eneo hili ya Machakos. Moja ni Tana na ile ingine ni Athi River. Thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũgũmagĩra aikari ma gĩcigo gĩkĩ mabinda kwa mabinda, atongoria aya marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekwethera thĩna ũyũ kĩbonia nĩguo kũnyita itemi barĩ kũimbia kĩondo kĩa irio matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Arĩmi a meroni kuma kaunti ya Lamu maratara hathara thutha wa meroni ciao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa thoko. Arĩmi aya arĩa aingĩ maumĩte itũũra-inĩ rĩa Mkokoni marateta thogora wa igũrũ gũtwara meroni ici ciao thoko, thogora ũrĩa mararemwo nĩ kũrĩha. Itũũra rĩa Mkokoni rĩrĩ hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Somalia, no arĩmi matihũthagĩra barabara gũthiĩ thoko nĩ ũndũ wa wagi wa ũgitĩri, na ũguo mehokaga tũtarũ gũtwara meroni ciao thoko. Tũtarũ tũtũ tũkuaga meroni rita rĩmwe kwa wiki, na ũguo nyingĩ ciacio ciumanaga na gũteo. Rĩu maroria thirikari kwagĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, kũhingũra mũhaka wa Kenya na Somalia nĩguo kwandandũra thoko. Changamoto kubwa sana hapa ni maboti, juu ile bei tunapata iko juu sana. Kama hatuna boti zetu tunakodisha kuanzia 70,000, la tukipata ya abiria ndio tunakuwa bei yake iko nafuu. Sisi tuna biashara Somalia inataka, hatuna ruhusa ya kupita mpaka. Sasa tunaona maajabu, marungi anatoka Meru anaenda Somalia, na sisi hapa wananchi wa Kenya tuna biashara zinaozea. Piga picha mpaka kila mahali muone tafadhali, zinaozea hapa. Umaskini pale pale, twavuna, twalima, twavuna, lakini biashara haina market yoyote. Safirisha peleke Lamu boti shilingi 20,000, 30,000, utapata nini? Maskini huwa hana mpangilio yoyote. Kama boda iko wazi tungekuwa na nafuu sana, kwa sababu tungeweza kuenda kuuza kama Kiamboni, Ras Kiamboni ambao ni Somalia. Tungeweza pia vile vile kupitisha barabara juu ya kwenda Mokoe, Hindi Mokoe, ile barabara juu. So tungeuza nyingi sana na wakulima wangeweza kupata nafueni na kuweza kulipa karo za shule kwa wanafunzi. La msingi ni kwamba kama tuko na soko ambao kwamba tunaweza kulifikia kwa karibu, namaanisha kwamba barabara iwe sawa ambayo itaruhusu wale wabadhazi au wale wanunuzi wa melon waje moja kwa moja kutoka Mokoe mpaka Mkokoni, wapakie kwa matraki yao waende, hiyo gharama itakuwa kidogo. Ama barabara iwe wazi, boda iwe wazi, tupeleke Somalia, manake ni karibu na sisi. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũmwe rwa sekta iria itũngĩtio igũtha inene hĩndĩ ĩno ya kambĩini na gĩthurano kĩnene. Ene mĩkawa na arũgamĩrĩri maugĩte atĩ maratara hathara kuona agendi matinakorwo magĩcera mũno kumana na guoya wa ngũĩ iria ciĩyumĩragia makĩria hĩndĩ ya ithurano. Mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi, mĩkawa mĩingĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na andũ na nyũmba-inĩ ciao cia gũkomwo no gĩcunjĩ kĩa 50 tu kĩa harĩ igana kĩa agendi kĩrĩ kuo. Arũgamĩrĩri a mĩkawa ĩno maugĩte ngũĩ iria cionekaga hĩndĩ ya ithurano nĩcio itambĩtie guoya kinyagia kũrĩ agendi a kuma nja wa bũrũri, na maratanya mĩhang'o ĩno gũcokereria thutha wa itua rĩa igoti rĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano a gĩtĩ-inĩ kĩa ũpresident. Wageni wakawa kidogo wamepungua kwa sababu hawakujua vile tutakavyoendeleza siasa zetu, na ni vizuri kusema hapa kuwa karibu 60% ya watalii ambao huwa tunapata hapa huwa wanatoka nje. Kwa hivyo kuna ile segment ya domestic guests, lakini bado sekta kubwa bado katika huu ufuo wa hii bahari huwa ni wale wa kutoka nje. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakiangalia vile tutakavyoendeleza siasa zetu. Hatukuwa na shida sana ya zetu kwa sababu vile mnavyojua Wakenya wanapenda vinywaji, Lakini shida yetu kubwa ni ile unakuta kuna taxes nyingi national government inatosha basi. Now we have an opportunity to bring in people who are competent enough ambao watahakikisha ya kwamba sekta ya utalii sehemu ya Kwale imeweza kuuzwa katika nchi za kimataifa, vile tumeona ya kwamba imekuwa the best tourism destination mara 4 katika Afrika mzima. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. The main challenge was space. Ni ndũrĩ wa bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Naikuru rĩu nĩ city na ta imagine wĩna ciringi 300,000 wĩna broti Nakuru City. Tunza Realtors Limited nĩ maragwĩtĩra broti very prime cia 8 acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici ciĩ Naikuru Mũtaita, Miti Mingi Center, ndagĩka 30 kuma Nakuru Pipeline na Nakuru Town, na ciĩ mita 500 kuma Ramini, na ũrĩhe kahora na mĩeri 3. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Ũhoro makĩria hũra 0740 333 888 kana 0745 113409. Namba nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Wĩkĩte ũũ nĩ ũndũ wa kĩ? Danbili nĩkĩ gĩkũgiaga? Maũndũ maya ngũmarĩrĩria tarĩ ma ũmũthĩ. Aca, gũtirĩ ũndũ ndĩrenda kũigua. We ndũkae kũnduĩra na marakara. Ũtinda ũkiuga gũkũ atĩ nĩtũramũgia. Aca Prachi nĩkĩ? Tigana na niĩ njarie. Njĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwĩra ũhoro wĩgiĩ iria. Onawe nĩ njũĩ nĩ ũramenya ihĩtia rĩrĩ nĩ rĩnene na no rĩtũme ria atwarwo thĩinĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. 10 bob, ashu, kinde, 10, apar, 10, 10. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũũra rĩa Kalambani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui ya mũhuro maraikara na wagagu thutha wa kamwana ga kĩrathi gĩa gatandatũ kũragwo nĩ ekinaĩ. Kũringana na aikari, gĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie wagagu gatagatĩ ka aikari arĩa maraikara mehũngĩte rĩu makĩũria maabitha a ũgitĩri kũingĩrĩra ũhoro ũyũ. Anĩ Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Ũhoro ũyũ ũhithũkĩte hĩndĩ ya icera rĩa mũmbunge mũthure Rachel Nyamai, kũrĩa aikari aya maugĩte ciĩko ta ici cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo igĩthoga thayũ wao, amu maraikara na hahũ na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ makĩenda kũiya mahiũ. Hatuna usalama, si usiku si mchana, washinda msituni kulala. Ndio maana tukaona afadhali twende Mudha tukakae. Kwa hivyo tuomba serikali tuone imani. Wanalisha ngamia na pimbo na panga, na pimbo na panga. Ukiwa usiku wanapika bunduki. Sisi tumechimbia, tumelala polini. They are not able to use the land because the land is very near the river. The land has been taken over by other people. And these are the herders who are herding in this area, herding their camels. MCA muthure wodi-inĩ ya Mutha Dominic Mwamisi akiuga arĩithia mahiũ kuma kaunti marigainie arĩa mararehe mahiũ mao gũkũ kũmethera gĩa kũrĩa nĩ marorotwo harĩ kuongerereka gwa ciĩko ici cia ũici wa mahiũ maya. Cibũ wa gĩcigo gĩkĩ akiuga ona ciana cia cukuru nĩ irathararĩrio mathomo nĩ tharĩkĩra ici. Watu walishaji wa ngamia wanakuja, wanawaachilia ngamia, wanafukuza watu, wanapiga risasi, na wale watu wako na mabunduki. Kwa sababu pale yule kijana aliuliwa jana, tulipata cartridges 8 ambao polisi walichukua na tukawaambia wale wachunguzi wa nani anatumia hizo. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza na jambo ngumu kama tunaambiwa tukae na watu ambao wanalisha ngamia na wale watu wako na bunduki, sisi wenyewe hatuna bunduki. Hakuna amani, yani watu wanaongopa na watu watoto kwenda shule wanaovia kuhusu au machambazi. Na tena watoto hakwenda shule wanaokopa. Hata mimi nimemwambia sasa msiende shule. Umu ũrĩa kaunti ya Tana River kũrĩa mahiũ maya marerĩkana maumĩte nĩguo ũcũngĩrĩire mahiũ maya gũthamĩrio kaunti-inĩ ĩno ya Kitui magĩetherwo gĩa kũrĩa. Kuna njaa na kuna kila kitu yote. Mtu anatafuta pesa ya kupatia watoto waende shule na pana kutafuta pesa. Kwani unatafuta pesa unalala kichekani. Lakini hata wakati wa kiangazi hakuna ruhusa yoyote ambayo inapatia mfugaji wa ngamia kuleta ngamia zako kwa shamba. Kama mheshimiwa alipowaambia kwamba hizi mashamba zote they are all surveyed na wako na allotment letters, they belong to people. Hiyo kwa kitu ya kwanza ni trespass ambayo inafaa kushughulikiwa. Na hata pia mtu akisikia kama ameumizwa ama ngamia yake imeumizwa anafaa kwenda polisi aende report, kama venye sisi kijana wetu alipouliwa tukaenda tukapiga report. This is a situation where they have to rise to the occasion and get all these camels out of this place so that we do not have more people killed. It is extremely sad. We have never lost a child. We have lost people before in different situations, but this is the first time we are losing a child in primary school. So we want this to be given the seriousness that it deserves. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Gĩkundi kĩa yuthi kuma kaunti ya Kilifi nĩ morĩtie President Mũthure William Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake iria amerĩire icera-inĩ rĩake mĩena ya gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kambeini. Nĩ maramũria kũrũmĩrĩra cioneki ciake nĩgetha ahote kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na kũrugũria tabarĩra cia ũkũria nĩguo onjoria nini arĩa aingĩ ao nĩ ayuthi mahote kũgacĩra. Makĩria ayuthi aya nĩ monete gĩkeno kĩao thutha wa kĩama kĩrĩa maranyitaga mbaru gĩthurano-inĩ kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene, makiuga rita rĩrĩ mena mwĩhoko wa kũgunĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tukijua kwamba tulikuwa mmoja wa wale waliokuwa wakipigia debe rais wetu aliyechaguliwa na ambaye sasa hivi tunangoja kwamba aweze kuapishwa. We expect that you turn the economy. We Kenyans have been crying for a long time, but now we believe turn everything around. Na tuna imani kubwa kwamba ule mfumo wa bottom up sasa unatupatia matumaini kwamba tumepatia mtu ambaye ataweza kutekeleza, na yule mwananchi ambaye yuko pale chini atapata sasa sauti ya kuweza kupeperusha bendera ya kimaendeleo, akiwa pia yeye ni mmoja kati ya wale wengi watakaohusishwa na serikali ya Mheshimiwa William Samuel Ruto kuanzia sasa na kwenda mbele. Kwa hivyo hawa watu waelewe kwamba sote tunastahili kuwa wamoja, maana Kenya ni moja na sisi ni watu wa kupenda amani, na sisi tumeonyesha wananchi watu na amani. Kũrũmĩrĩra komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩrĩra tarĩki 29 mweri ũyũ ta mũthĩ wa gũtabania ithurano nini icigo-inĩ iria ciatigarire. Minista wa gĩthomo George Magoha atĩtĩrithĩtie atĩ mĩhang'o ya mathomo ndĩgatharara na njĩra o yothe, ona thengia wa gũkorwo macukuru nĩmo mahũthĩkaga ta ceceni cia ũikia na ũtari wa kura. Magoha augĩte arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kũinũkwo marabatara o gũtĩra mũthenya ũcio ũmwe cukuru, nao arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gũkomwo magaikara nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma. We have agreed, having consulted Mr. Chebukati and Mr. Hussein Marjan, that as far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and the press release will be coming shortly to say so. In terms of our children, because we don't want them to miss any more time, we have also agreed as a government that the boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday the 30th. For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday to report the following day. The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas. Wĩra kĩganda kĩa gũthĩa igwa kĩa Mumias nĩmarũrũnganĩte magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ mateta mao kwaga gũthikĩrĩrio. Hĩndĩ ĩyo aruti aya a wĩra maugĩte marenda kweherio kwa mũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩu wĩtagwo Serai, eherio makiuga ndakoretwo akĩmarũmbũiya. Sarai hana permit ya kutoa sukari, hana license ya kutoa sukari. Sarai hana insurance ya kufanya kwa kampuni ya sukari. Anafanya nini hapo Mumias? Sarai afanye nini? Sarai afanye nini? Lawyer wake alimwandikia, lawyer wa receiver manager, ambayo it was very clear. Mimi nashangaa huyo jamaa anasikia sheria gani yeye anaheshimu. Amepata court order, anararua, amepata court order nyingine, anararua ili asimame. Lakini anaendelea na kazi. Je, huyo jamaa ako ni nani anamsukuma? Godfather ni nani? Normally kwa sugar factory kama hiyo, hiyo boiler ni kama time bomb. Hakuna vile unaweza anzisha boiler ambayo haijakuwa maintained na bila kuangalia safety ya wafanyikazi wetu. Factory ukienda kama process house ilikuwa na a lot of wear, tear and wear, na most of parts zilikuwa zimezeeka na zimewear kabisa. Bengi ya Equity nĩĩthondekete baita ya ciringi birioni 23.7. Baita ĩyo nĩ ya nuthu mwaka na ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 35 kuma harĩ birioni 17.5 ĩrĩa yathondekete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We have about 6 regional banks in Rwanda. But we were registered 11 years ago at Greenfield, but last year we were number 2 largest bank in Rwanda. All these banks are in that market. In Uganda, we are number 6, the number 5, I'm told by Mary, and we are the largest regional bank. So it is not the number of banks in the marketplace. It's the value proposition. It's the concept of your business model. Equity has entered DRC with a shared value proposition. We haven't seen that as the norm. As Brent has said, we're dedicating a lot of effort, particularly to the artisanal miners, to the farmers. I see Dr. Joan Kolil wish to open 50 Equity Afya clinics in DRC by the end of the year.